Nĩ kuma na mũrũrũngano mwena wa Kipkaren kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa mwanake ũĩkaine ta Ali Abdi kũragwo na mwĩrĩ wake gũteo rũĩ-inĩ rwa Susiani. Famĩlĩ ya Ali Abdi ĩkĩmũtarĩria ta mwanake ũrarĩ mũhoreri na ũrĩa yaragia nĩ magĩire na wagagu rĩrĩa matamũkĩrire ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ Abdi akwaga kũinũka mũciĩ. Mwarĩ wa nyina na Abdi agĩtarĩria mahinda ma Abdi ma mũthia mbere ya tũnganĩte na gĩkuũ gĩake ta ũrĩa aratarĩrio nĩ mũrata wao. On that event wakiongea hivyo akifukuza ndugu yake, gari askari kakuja na kulikuwa na some boys pia wame crowd. Unajua vita tu watu wakipigana watu wana crowd, so kila mtu akakimbia, boys wote including the brother. Huyu akashika barabara ya maji akakimbia, but huyu askari Kinyanjui ali make sure amemfuata yeye peke yake mpaka chini kwa mto, na huko ndo the last minute tulimwonea huko, tulisikilia kwa huko. Toto yangu hata kila mtu akona mwenye hamujui hajai kunisumbua maisha yake. Akona tabia mzuri, akona kitu maikosa jirani. Na ta ũrĩa arata Abdi matarĩirie, kũrĩ na mũborithi ũmwe na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ na matharaita makoretwo makĩagagia mũingĩ wa Kipkaren. Askari alimfuata mpaka huko kwa mtoni. Baada ya siku kadhaa tukashindwa kijana wetu ameenda wapi. Baadaye tukakuja tukapata kijana huko kwa mtoni huko chini amefariki. Matarĩrie thutha wa kwandĩkithia riboti ya kũra kwa arata ao, gũtirĩ ikinya o rĩothe borithi moete igũrũ rĩa cira ũyũ. Rĩu aikari aya magĩtigwo na ciũria cia kana borithi aya nĩ makuruhanĩte na kũra kwa anake acio. Tumejaribu sana kuhitaji usaidizi lakini tumeshindikana. Juzi umetoka kuwa Ali, tumetoka kumzika, tena ndio huyu tumeenda tena Samia, hatujui kama ako ama yuko. Sasa tumekuwa na wasiwasi. Famĩlĩ cia Abdi na Samuel Njirũ nĩ ciũrĩtie thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno nĩguo gũkũrana andũ arĩa marakuruhanire na gĩkuũ kĩa Abdi, na oho matabanie ũthuthuria nĩguo kũmenya kũrĩa Samuel Njirũ arĩ. Ndio hata nimeshangaa kijana wangu wako wapi. Sasa tunaendelea kumtafuta, tumemtafuta kila mahali. Tumeenda kwa police station hii ya town main office, tumeenda Pioneer, tumeenda Rangas. Wa rais namuomba tu damu ya mtango ionekane. Nitaka tu haki yake. Sasa hao vijana wenye wanaleta vurugu hapo wanataka tu kujua haki itendeke na mtoto mwili iko wapi ndo wazike. Sasa wanatulilia tu kijana mwenzao ndo wajue vile watamstiri mwili wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.